Not seeing this booklet publicized. Kuri mwaka-ini wa 2008 mweri wa mugwanja uria wari minister wa githomo mutigairi Mutula Kilonzo niekirire kirore mitaratara ya gutigirira mogwati mathukuru kumana na miakire yakoretwo ikinina mioyo ya arutwo aingi na oho guthukangia indo cia mamilioni ma mbeca ni athira kaimana. Mitaratara iria mathukuru maingi matiganeirie ona thengia ya arutwo gukorwo mari ugwati-ini mari toro. Kuria Kilonzo aheanire mukana kuri arutani anene gutunywo marua ma mathukuru macio. And any school found not complying with this manual, I will deregister it because we are no longer joking. Kuringana na uthuthuria uria wikitwo ni anyitite mimatiganite ruhonge-ini rwa githomo, gicunjĩ kia 90% kia mathukuru matikorago mehariirie wega kugitira arutwo kumana na ugwati wa meyaki. Mamwe ma mendekithia 12 ma mitaratara ino ni ati nyumba cia toro cia arutwo cikoragwo na mirango 3 micio yeri na umwe gatagati ka nyumba iyo wandikitwo emergency door. Oho ni endekithĩtie mirango yothe ikoragwo iri na wari wa fiti 5 na oho ikorwo ikihinguka na nja. Ona kuri uguo dirisha cia nyumba cia toro cia arutwo itigakoragwo na cuma iria cirigagiriria uici. Itanda ciothe ikoragwo itiganite na wari wa mita 1.5 na korido ikorwo na wari wa mita 2. Ona kuri uguo mitaratara iyo yendekithĩtie mitungi ya kuhoria mwaki ikorwo nyumba-ini icio na ikorwo handu arutwo mangimiona na kumikinyira na ihenya. Ona thengia ya ruhonge rwa githomo kuruguria mitaratara ya kugitira mogwati mathukuru-ini, thukuru ciothe ciahĩmbĩirie mutaratara ucio na oho gutiga arutwo mari ugwati-ini riria mitino ya mwaki yaumira nyumba-ini ciao cia toro. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mwihaki wa Kamau.